Mĩario ya mũthikabu wa diocese ya kanitha wa Gatoreki ya Nyeri Anthony Muheria yate thirikari ĩtuĩkĩte kambuni ya ndũmĩrĩri cia wonjoria kanua maguta na ciĩranĩro itahingaga. Stop advertising what we should do, we will do, we have done. No ĩroneka kũraraka atongoria amwe a thirikari na arĩa mombanĩire Muheria na kũmwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ. Muheria, you are out of order. Wewe kazi yako ni kanisa. Kwanza sisi tunakuja kanisa bila kuchelewa kila Jumapili. Na unapoomba kwa kanisa pia wewe tafadhali tunakuletea sadaka, hata wewe utuambiangu inafanya nini. Wakati finance bill ilipata shida, kuna wengine walisema hatukuongea. Ilikuwa mzuri lakini hatukufanya nini? Leo tumeongea juu ya miradi ambayo tunafanya, watu wanasema wanasikia vibaya. Lakini sasa tunawaambia wameze we. Ona kuri oguo mutongoria wa kiama kia DAP Eugene Wamalwa ni atũgĩrĩtie mĩario ya mũthikabu Muheria akiuga hena bata thirikari yerwa marĩrĩa yogoma. Let's keep telling the government the truth and speaking truth to power. Where they are doing PR, as Archbishop Muheria said, we must tell them. Ndenda kuga mĩario yo nĩyo Akenya makoretwo makiuga makera thirikari ĩtige manegene maingĩ ĩrute wĩra nĩ ũndũ thirikari ĩthuragwo getha ĩrute wĩra na kũrutĩra andũ a Kenya wĩra ti favor thirikari ĩkoragwo ĩkĩmeka nĩ ũndũ mbeca iria ihũthagĩrwo nĩ thirikari ti cia mũndũ kĩene. Mwena-inĩ wake minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale ahugĩte ihinda nĩ ikinyu ithabu rĩa icigo iria ciĩna tabarĩra cia ũkũria nyingĩ kũrĩ iria ingĩ rĩkwo nĩguo thirikari ya berekerie icoka ciayo cia tabarĩra cia ũkũria kũrĩa gũtige na thutha. Must audit the resources, the taxpayers of the people of Kenya. Is it shared equally? Tunataka kujua kila eneo iko na kilomita ngapi ya barabara tangu tumepata uhuru. Atongoria maugĩte megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na oho kũnyitithania bũrũri makiuga ngari ya kũingĩria President Ruto thingira wa iregi kwa itĩna rĩa kerĩ ndĩrĩ na mbureki na arĩa metereire ndigano ya President na Raila Odinga nĩ mekũnoga. Tunasema Ruto ingine ta kaende kae. Naambia baba watu ya Pokot ambao walipigia yeye kura wamesema yeye akae na mheshimiwa rais, na tunamwombea aendelee kuunganisha wananchi wote ili Kenya iwe kitu kimoja na tupate maendeleo tukiwa kitu kimoja. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga o wa Wambui kana na wengine wengi ambao wako